Minista wa Kinyanĩria na Mĩtambo ya Kĩrĩu William Kabogo anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa PCEA Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ahũthĩrire mweke gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kumana na mũtugo wake wa kũhũra thirikari na mĩbango ya thirikari. Gũkũ akĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwaga gwĩtĩkĩra gũcogerwo kuma thirikari-inĩ ĩrĩa nĩo methurĩire. Akorwo nĩ kĩrĩma kĩrahũrwo ukira wanĩrĩre uge nĩ bara cia mau iratũnyirwo mbia, uge nĩ mbeca cia kahũa iratwarirwo kũrĩ andũ aigwa. Ngĩcoka ngiuga maũndũ marĩa arathitagĩrwo 11 hatirĩ no ũmwe ũtũkonia ithuĩ atakĩ ithuĩ ciana cia Gachagua ucio iratwĩka nĩcio irwo indo cia tigai kũndwara rũgendo rũu andũ aya mũreke tũrutĩre inyuĩ wĩra. Mĩario ĩno ya Kabogo yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa Gachagua kwanĩrĩra kũgĩa na ũnyitanĩri na mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩndawamũkĩra na ngoro ĩmwe nĩguo kũng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto, ũndũ ũrĩa Kabogo ateanĩirie akiuga kĩoneki kĩao nĩ kũhĩngĩca mũingĩ wa Mount Kenya gũbinga thirikari, noguo kũmagithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Nĩ wega tũhe thirikari nafasi ĩrute wĩra tondũ yacagũrirwo ĩrute wĩra na gũtirĩ ĩngĩ afadhali tuambiane ukweli bwana, kana nĩ mũgũthiĩ mũkore thirikari ĩngĩ tiga ĩno ĩkuo tũreke marute wĩra. Gĩthurano gĩakinya nĩ mũkeba ũrĩa mũkwenda but not now. Kabogo ningĩ nĩokĩrĩire mĩario ya gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akĩũria mamĩnĩsta arĩa merĩga kwamũrwo kũingĩra thirikari-inĩ methemane na ũteti na gũtungatĩra mũingĩ. Gũkũ akĩmwĩra we ndarĩ na bata na ũteti wa kaunti ya Kiambu kuona amũrĩtwo gũtungatĩra bũrũri wĩ wothe. Weko nĩwe president ũthiĩ handũ wĩigue ũragwĩtirwo andũ maraigĩrĩria andũ hau nĩ ũgũtwara indo rĩu barabara na nĩnjũĩ nĩ right itũ kũrutĩrwo wĩra nĩ right itũ, no nĩ macagũraga nũ mekũrutĩra ũmũthĩ na nũ mekũrutĩra rũciũ na nũ mekũrutĩra oke. Mũrarega tũtuĩke a mbere nĩkĩ? Rĩu ng'ombe yũkegaithĩtie handũ ha kũmĩgucia iria nĩ kũingata. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.